Thabari ya kilomita 631 kuuma Nyeri guthii Mombasa yanjirie na ikinya rimwe hari gikundi giki kia mbeu njithi kuuma university ngurani guku bururi-ini aria matanyite kungania muigana wa mirioni 2.5 kuuma kuri andu a wendi mwega. Mbeca ici irendekana guteithiriria muruna wao Wangari uria waringirwo ni ngari na kuunĩka kũgũrũ mwena wa Mombasa. Wangari ari mũrutwo wa university ya JKUAT rũhonge rwa Mombasa riria mutino uyu wahanĩkire miaka 2 mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa wacenjirie mũtũrĩre wake kaimana. Tukihota gwika nginya wa gwikuria riria turona mundu umwe witu ni aragirire ari gitanda-ini, tukona ti wega gutiri undu ungihota gwika nginya mundu uri na family tuge tanie ndina family na kiria nyitaga ndoragia hari Wangari mundu akaoneka ta negiretire family yake tondu resources ciothe cirathie urigitani-ini wake. Oho gikundi giki ni gitanyite gwethera Wangari kihoto kuona ndereba uria wamuguthire acokire kurekererio ni maabitha borithi matekumenya. Atongoria tu a bururi nginya munene wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta oke anyitanire na ithuĩ akinya makinya make haria kota nigetha tuteithie Wangari acoke kirathi. Ni muiritu wari mugi ekaga kothi ya logistics na construction management kuria Mombasa na ngari iria yamuringire nayo etuike ya gukinyukirio ikinya. Thengia wa riũa rĩhiũ, ng'aragu nene na nginya wagi wa maĩ ma kunywa, gikundi gĩkĩ nĩ gĩthiĩte na mbere na thabari ĩno ndaihu mena mwĩhoko tabarĩra ĩno nĩ ĩrĩkinyanĩra. Thabari ĩyo ĩkoretwo ĩrĩ hũthũ tondu kuri handu turakinya ukaigua mwĩrĩ nĩ ũregire, no turauga nĩ ũndũ wa Wangari tondu nĩ mũyuthi ta ithuĩ nĩ tũkwĩhinyanĩrĩria tuthie tukihoyaga andu mbeca tuige pride thĩ tuthie tumahoe tutari na thoni tutagwĩtigĩra nigetha at least Wangari acoke cukuru. Riu ni morĩtie andu a wendi mwega gutuma ũteithio wao kũgerera paybill number 3391 account number Wangari Medical Fund gutigĩrĩra Wangari nĩona ũrigitani bũrũri-inĩ wa India. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nyawira wa Kimotho.